Tũgĩthathaũra magathĩti. Na umuthi ni muthenya wa Jumatatu kana Monday tariki 5 mweri wa mbere wa Januari mwaka wa 2026. Dina gatheti ithato, dina gatheti ya The Standard, dina gatheti ya The Daily Nation, odumwe na gatheti ya PD. Tobe tumulike ciongo nene kana maria mekirirwo muno thiini wa gatheti ici ithato. Gatheti ya The Standard nari horo wegie mutongoria wa bururi wa Venezuela etagwo Nicolas Maduro na akorirwo ageikio ngono ni mbuto cia America, na thucio anakorwo agitwarwo imwe kwa imwe nginya kule bururi wa America kuria agokorwo akihingũrĩrwo thitago. Riu gatheti ya The Standard iroria atiriri, who is next? No oikio ngono thutha hihi wa matuko maigana ona, no oikio ngono thutha uyu tũruti ũndũ ũkoretwo ũgĩkwo ũrĩ wa mbere nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na tharĩkĩra cigano nĩ ikoretwo ikĩhanĩka thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte igĩtabanio nĩ mbũtũ cia bũrũri wa America. Na oikio ngono kwa mũndũ gwĩtwo Nicolas Maduro kũrahanĩkire thikũ nini tu thutha wa bũrũri ũyũ wa America gũkorwo ũgĩtharĩkĩra gĩcigo kĩmwe rũgongo rwa bũrũri wa Nigeria kĩretwo Sokoto, na gũkũ kũrerĩkana atĩ nĩ kũndũ gũkoretwo kwĩna njũragano nene mũno kana nyingĩ mũno iria ikoretwo igĩtabanio nĩ mbũtũ iria irakorwo igĩkuruhania na Gĩithĩramu na irakorwo ikĩũraga Akristiano. Nĩkĩo kĩragĩtũmire mũndũ gwĩtwo Donald Trump thikũ cigana na hĩtũku akorwo agĩtabania tharĩkĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Nigeria na akorwo akĩũraga mbũtũ iria irakoretwo ikĩũraga Akristiano mwena ũcio. Na mũtongoria wa bũrũri wa America etagwo Donald Trump nĩ mũndũ ũĩkaine gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri oro ũguo mũtambo-inĩ wa X kana thĩinĩ wa mĩtambo yake ya ũkinyanĩria, na andũ rĩmwe na rĩmwe nĩ makorwo makĩrora ndũmĩrĩri ta ici magakorwo magĩciagĩra kĩene makona atarĩ oro itherũ. No ndeto ĩgiĩ gũtharĩkĩra bũrũri ũyũ wa Venezuela nĩ ũratũmire andũ makorwo makĩona atĩ mũndũ gwĩtwo Donald Trump nĩ ũndũ arecirĩtie mũno na agakorwo akĩũthugunda na rona nĩwe agakorwo agĩtharĩkĩra bũrũri ũcio na akorwo akĩnyita mũtongoria wa bũrũri ũyũ mũndũ gwĩtwo Maduro na aramũikia thĩinĩ, rĩu arorete gũkorwo agĩkinyio igoti-inĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa America. Na mieri igana na mĩhĩtũku mũtongoria wa bũrũri wa America mũndũ gwĩtwo Donald Trump nĩ arega kuga atĩ bũrũri wa Nigeria wĩ thĩinĩ wa meciria make na nĩ akoretwo akĩrũmĩrĩra maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa bũrũri ũcio, na wetuĩka atĩ ũhoro wĩgiĩ njũragano nĩ akorirwo agĩkũmithia na njĩra nene mũno na andũ makĩona tarĩ o ũndũ wa itherũ. Na thutha ũcio mũthenya wa Christmas Day nĩ akorirwo agĩtũma mbũtũ ciake na agĩtũma nduthũki igĩkorwo igĩtharĩkĩra gĩcigo kĩu ndakwĩra gĩtagwo Sokoto thĩinĩ wa bũrũri wa Nigeria, na kĩrĩa akorirwo akĩrongoreria mũno thikũ icio 11 hĩtũku nĩ ũhoro wĩgiĩ kũũraga na koninagia biũ mbũtũ irikoretwo ikĩgiritania na Gĩithĩramu irikoretwo ikĩũraga Akristiano rũgongo rwa bũrũri wa Nigeria. Na gũtharĩkĩra kwa bũrũri wa Venezuela gũkoretwo gũgĩũka thutha ũcio wa gũkorwo agĩtharĩkĩra bũrũri wa Nigeria na wakorwo gwĩtũma mũndũ gwĩtwo President Nicolas Maduro mena mũtumia wake wĩtagwo Cecilia Flores makorwo magĩikio thĩinĩ, na nĩkũ makĩtie mabũrũri maingĩ mũno, mabũrũri mamwe makiuga atĩ nĩ wega mũno ikinya rĩrĩa akorirwo gĩtongorio kana rĩakorirwo rĩkĩoywo nĩ Donald Trump, angĩ makorwo makiuga atĩ ti ũndũ mwega ona hanini. No aikaria bũrũri wa Venezuela amwe nĩ makenete mũno makiuga atĩ rĩu nĩ mona ta hena mwĩhoko wa bũrũri wao gũkorwo gĩcokereria harĩa wagĩrĩire. Nĩ ngathĩti ya The Standard karatathi ka mbere. Ngathĩti ya The Daily Nation nĩ arĩtie ũhoro wĩgiĩ mathukuru marĩa marahingũrwo kiumia gĩkĩ tũrĩ, no kũratuĩka atĩ rĩu kwĩna haho ya atĩ maũndũ mahota gũkorwo matagũthiĩ wega, maũndũ megiĩ mathomo thĩinĩ wa thukuru citũ mahota gũkorwo matagũthiĩ wega, na maũndũ marĩa marakorwo makimakia andũ nĩ ũhoro wĩgiĩ kuongererwo gwa school fees, ũhoro wĩgiĩ wandĩkani wa arimũ ũrĩa kũratuĩka atĩ nginya arimũ mararĩ mandĩkwo mũthia wa mweri mũhĩtũku rĩu matigũkorwo makĩandĩkwo magweterera nginya mwaka tũrorete wa 2027. Ũhoro wĩgiĩ wagi wa indo cia kũhũthĩka thĩinĩ wa mathukuru okorwo nĩ ta indo cia laboratory na indo ingĩ ta icio kũratuĩka gũtirĩ na cia kũigana. Ũhoro wĩgiĩ mũtaratara wa woyani wa arutwo arĩa maraingĩra grade 10 ndũrakorwo kĩmenyeka wega ũgũkorwo kĩrĩkĩrĩra atĩa, no ririkane ciana irakorwo igĩbatara gũkorwo kĩingĩra thukuru thĩinĩ wa grade 10 kiumia tũrorete kuma tarĩki 12, no angĩ matirĩ maramenya magũtwara ciana ciao kũ, na angĩ matirĩ marakorwo makĩmenya kana kũrĩa marakorirwo magĩtĩrwo ciana ciao kana nĩkuo cigũkorwo igĩthiĩ. Ũhoro wĩgiĩ wagi wa mbeca cia kũigana cia mathukuru nĩ ũndũ ũngĩ ũrakorwo ũkĩmakia andũ aingĩ mũno, tondũ kũratuĩka atĩ mbiri irakorwo igĩtũmwo thĩinĩ wa mathukuru maitũ ti cia kũigana. Rĩu nĩ ũndũ ũngĩkorwo ũgĩthararia mathomo thĩinĩ wa thukuru citũ, na mũno mũno thukuru cia secondary schools kana tũgĩtaga senior secondary. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ arimũ arĩa merĩga gũkorwo makĩendekithio kana makoretwo makĩendekithio mandĩkwo na kandarathi ya gũtũũra mũthia wa mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku wa 2025, rĩu kũratuĩka atĩ ndeto ĩno ĩrakorirwo ĩgĩtĩrio na aya arimũ magakorwo makĩandĩkwo o mwaka tũrorete mwaka wa 2027. Gũkũ nĩ kuga atĩ nĩ gũkorwo kwĩna ũnyihu wa arimũ, na kiumia tũrorete ũririkane arutwo makĩria ma milioni 1.13 nĩo merĩgĩrĩirwo gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa grade 10, na arutwo aya nĩo a mbere gũkorwo magĩthiĩ
mathire thiini wa grade 10 mutaratara urabatira ukorwo ugikenererwo muno thiini wa mutaratara wa githomo wa CBE no kuragituika ati mathina maria mari kuo no matume uyu korwo utari undu mwega no tari undu wa gukorwo kiririkanwo na mawega tondu kwina mathina maingi muno. Mwena-inĩ wayo thirikari nĩ yugĩte atĩ nĩ gũkorwo ĩkĩrekereria mũigana wa ciringi bilioni 44 44 billion Kenya shillings cia gũteithĩrĩria harĩ mũbango wa kuoya arutwo aya makĩingĩra thĩinĩ wa grade 10 na wetuĩka atĩ bithi ya term 1 nĩ gũkorwo ĩkĩrĩhwo na kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 44 na thukuru cia day senior secondary school ikwamũkĩra mũigana wa ciringi bilioni 26 26 billion. Free day junior schools ikwamũkĩra ciringi bilioni 14. Free primary education ĩgũkorwo ĩkĩamũkĩra ciringi bilioni 3.7. Nona kuhana ũguo nao principals a mathukuru kana atongoria a mathukuru nĩ maugĩte atĩ ũyũ mũbango ndũrakorwo kĩmatwarithia wega, nĩ marendekithia makorwo magĩtĩkĩrio gũkorwo makĩongerera school fees tondũ wona meka mathabu mao mbeca iria marakorwo magĩtũmĩrwo nĩ thirikari itiraigana gũkorwo gĩtwarithia ũtungata thĩinĩ wa mathukuru maya. No nake minister wa gĩthomo Julius Ogamba kauga atĩ ikinya rĩu matikwĩrĩtĩkĩria nĩ makorwo makĩoera mwarimũ o wothe kana mũtongoria o wothe wa thukuru gũkorwo akĩongerera school fees nĩ agũkorwo akĩoerwo makinya marĩa magĩrĩire ma kĩwatho. Yo nĩ ngathĩti ya The Daily Nation, ngathĩti ya People Daily karatathi ka mbere yanĩtie ũhoro wĩgiĩ mũng'ethanĩro ati kũngĩtuĩka mũthenya wa ũmũthĩ mũng'ethanĩro no akorwo kĩnyitana wahota gũkorwo ũgĩikia nja mũtongoria wa bũrũri William Ruto agĩkorwo gĩthurano no gĩkorwo gĩkwo mũthenya ta wa ũmũthĩ. Yandĩkĩte na gĩthũngũ gĩkandĩka Why United Opposition poses serious threat to Ruto. Ngathĩti no yakorwo gĩtarĩria wega ũrĩa mwena wa mũng'ethanĩro ũngĩnyitana mũthenya ta wa ũmũthĩ gwĩkwo gĩthurano ta mũthenya wa ũmũthĩ. Aya mena ũhoti wa gũkorwo magĩikia nja mũtongoria wa bũrũri ndagĩka-inĩ ĩno tondũ kũringana na ũthuthuria ũrakorirwo gĩkwo nĩ kambuni ya Infotrack gĩthurano kĩgĩkwo ta mũthenya wa ũmũthĩ mũtongoria wa bũrũri President Ruto angĩamũkĩra mũigana wa 28%. Ici nĩ kura ciothe wa gĩcunjĩ kĩa 28. Icio nĩcio gĩkorwo kĩamũkĩra na gĩtuĩka atĩ aringithanĩtio na ateti arĩa angĩ nĩwe wĩ mbere mũno na kura iria nyingĩ. Ateti othe a mwena wa mũng'ethanĩro mangĩkorwo makĩrũgamia o mũndũ mangĩkorwo makĩrĩ thutha wa mũtongoria wa bũrũri tondũ nĩwe gĩkorwo atongoretie na gĩcunjĩ kĩa 28% kana kĩa 28. No gĩcunjĩ gĩa 28% kana kĩa 28 ti kĩiganu gũkorwo agĩtuo kana gũkorwo akĩhĩtũka arĩ ta mũtongoria wa bũrũri. Ũko nĩ kuuga atĩ gũtikorwo kwĩna mũhotani round 1, gũkorwo kwĩna gĩthurano o gĩa kerĩ nĩgetha tũkĩmenye nũ ũkorwo agĩgĩthurana kana ũkorwo agĩgĩthurwo na akorwo akĩhotana na simple majority. Kũratuĩka atĩ mũtongoria o wothe we thĩinĩ wa gĩturwa gĩake arĩ mũtongoria mũthenya ta wa ũmũthĩ ta President Ruto agĩkorwo ena kura itakinyĩte 30% kana ũthuthuria ũngĩonania atĩ ndakinyĩtie 30% kana gĩcunjĩ kĩa 30% gĩa kura iria cingĩikio mũthenya ta wa ũmũthĩ abatie gũkorwo arĩ mũndũ wĩna hahũ mũno tondũ gũkũ nĩ kuonania atĩ opposition kana mwena wa mũng'ethanĩro ũngĩnyitana no ũkorwo ũkĩmũikia nja. Mũtongoria o wothe thĩinĩ wa wathani abatie gũkorwo ena gĩcunjĩ kĩa makĩria ma 30% kana 30%. Gũkũ nĩ kuuga atĩ mũng'ethanĩro magĩkorwo magĩikara thĩ na makorwo makĩaranĩria maiguane makorwo makĩrũgamia mũndũ ũmwe tu no makorwo makĩhotana na kĩrĩa gĩtagwo landslide kana makorwo makĩhotana na kura nyingĩ mũno. Na tũkĩmũrĩka mwena wa mũng'ethanĩro atongoria arĩa marĩ kuo terũngĩra mũndũ gwĩtwo Fred Matiang'i agĩkorwo nĩ ekũrũgama gĩthurano kĩgĩkwo ta mũthenya wa ũmũthĩ. Fred Matiang'i angĩamũkĩra 13%, nake Kalonzo Musyoka angĩamũkĩra 12%, ĩyo nĩ 12%. Babu Owino angĩamũkĩra 7% 7%. Rigathi wa Gachagua angĩamũkĩra 5% 5%. Martha wa Karua angĩamũkĩra 2%, nake David Maraga agĩkorwo akĩamũkĩra 2%. Ici ciothe mangĩikara thĩ makorwo makĩaranĩria makorwo makĩitukanĩra thĩinĩ wa kĩondo kĩmwe makorwo makĩamũkĩra gatagatĩ ga 41 to 44%. Gũkũ nĩ kuuga atĩ nĩ gatagatĩ ka 41% kwambata nginya 44%. Na ici nĩ makĩona nĩ kura nyingĩ mũno iringithanĩtio na cia mũtongoria wa bũrũri President Ruto ũrĩa wĩna 28%. No onao mangĩrũgama me hamwe icio ti kura cingĩtũma makorwo magĩthurana kana makorwo magĩthurwo kana ũrĩa makorwo makĩrũgamia akorwo agĩthurwo na hotane rita rĩa mbere tondũ onacio itikinyĩte 51%. Gũkũ nĩ kuuga atĩ no gũkorwo kwĩna mũtambũrũko kana no gũkorwo kwĩna gĩthurano gĩa kerĩ gĩa kũmenya nũ ũgũkorwo agĩthurwo kana no gũkorwo akĩhotana na simple majority. No gũkorwo agĩtuĩka atĩ hena gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa Akenya arĩa matarĩ maramenya mũthenya wa ũmũthĩ mangĩkorwo makĩrwo mathiĩ thĩinĩ wa gĩthurano matiramenya wega no magĩkorwo magĩthura tondũ gĩcunjĩ gĩkĩ nĩ 25% kĩa Akenya. Gũkũ nĩ kuuga atĩ harĩ
andu ana a Kenya arĩa mena kura mũndũ ũmwe ndarĩ arakorwo agĩtua itua rĩa no agathura wona twakinya mwaka wa 2027 mwaka tũrorete na gwetwĩka atĩ ĩno nĩ namba nene mũno ĩrĩa mwena wa mũng'ethanĩro ũgĩkorwo ũkĩiguithia onokorwo makũhota kũiguithia o nuthu tu ya andũ acio 25% nuthu ya 25% nĩ 17 turuma ithano gũkũ nĩ kuuga atĩ maikorwo nĩ 12 turuma ithano gũkũ nĩ kuuga atĩ maikorwo makĩiguithia andũ aya nuthu yao makorwo makĩmaiguithia makorwo magĩũka mwena wao ũgĩka mathabu macio woe 41% wongere 12% gũkũ nĩ kuuga atĩ maikorwo mena 53% gũkũ nĩ kuuga atĩ no makorwo magĩcinda mũtongoria wa bũrũri agĩkorwo no makorwo magĩikara thĩ maiguane makorwo makĩrũgamia mũndũ o ũmwe tu na ũyũ nĩ ũndũ ũngĩkorwo ũkĩhanĩka ta ũrĩa wahanĩkĩte mwaka-inĩ wa 2002 nĩ hĩndĩ Mwai wa Kĩbakĩ akorirwo agĩtongoria mwena wa mũng'ethanĩro United Opposition magĩkorwo magĩikia nja wathani wa kĩama gĩa KANU na wetwĩka atĩ na hau gabere nake mũndũ gwĩtwo Moi mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ĩyo nĩ atũraga ahotanaga na ateithagĩrĩrio mũno nĩ mwena wa mũng'ethanĩro gũkorwo matarĩ hamwe matakwaria kĩũndũ matakwaria kĩmwe wona makorwo matakwaria kĩmwe o mũndũ akĩrũgamia kĩvyake nake mũndũ gwĩtwo Moi akorwo kĩgera hau gatagatĩ na akorwo akĩmahota na akorwo akĩmacinda wetwĩka atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũngĩkorwo kĩhanĩka mwaka tũrorete wa 2027 aikorwo mũng'ethanĩro nĩ ũkorwo ũkĩnyitana ũkorwo ũkĩaria na mwario ũmwe marũgamia o mũndũ ũmwe tu no makorwo makĩhota mũtongoria wa bũrũri President Ruto na wona maga kũiguana President Ruto nĩ akamahota yo nĩ ngathĩti ya People Daily ngathĩti ya PD ngathĩti tũko tũgĩcokeria wega na ngathĩti ya The Standard o ndagĩka ĩmwe kana igĩrĩ tũko tũgĩcokeria wega na ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũracokereria ingia ndani ya soko. Njĩtagwo Violet Wambui, nyumĩte Gatũndũ handũ hetagwo Mũndoro. Ndĩraingĩrire thĩinĩ wa thoko, ndĩradial *292#, ndĩrareherwo motorbikes, cooker na smartphone. Ndĩracagũra smartphone, ngĩkĩra pin ya M-Pesa, ngĩconfirm cigiste, ndĩrahũthagĩra gathimũ karĩa kanini ga buttons. Ndĩraigua ndĩ mũkenu tondũ ndĩrĩhũraga mbica maũndũ ma internet. Soko Murwa nĩ yama tondũ niĩ no kũigua ndaiguire radio-inĩ na ngĩbuatĩrĩra makinya marĩa twerirwo na ngĩgũra thimũ na ciringi 60. Onawe rĩu no wĩgũrĩre thimũ ya smartphone na thogora wa thĩ mũno makĩria ũhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Soko Murwa. Nĩ ũhũthũ, hihinya *292# ũcagũre kĩrĩa ũkwenda ũcoke wĩkĩre pin yaku. Soko Murwa, kila kitu kwa bei yako. Kuthi igiri shomemereki aya makuheaga ciothe kurio gutire itetheko thirikari no handu ũguo ratuka gĩtangĩtũingata handu ha gwĩka andũ ũguo aya mũndũ augĩte gĩtangĩthondeka mbia tũingate thondeka mbia ĩyo mũndũ mbia ciake akĩora thikĩrĩ ũndũ ũngĩ nĩ tũkĩorwo na arĩa mataratwenda matuĩre tũthiĩ handũ ha gwĩkũtwĩka ũguo maratwĩka homoka Mansaimo Nakata Oju Matatu nginya gatano mitambo-inĩ ya Kameme kayo kamwiki. Mwaka ũyũ mwerũ Star Times marakunyitithania na maũndũ ma bata, iroto njerũ, rhythm njerũ na njĩra njerũ ya kũrĩkĩrĩria. Ambĩrĩria mwaka na kwambatĩra gĩkĩro, rĩhera mweri ũmwe ũmũthĩ wambatĩrio gĩkĩro kĩu kĩngĩ kĩnene mweri ũmwe tũhũ. Kenera cartoons harĩ Baby TV, Jim Jam na Boeing, wĩrorere ũgemu wa thĩ ona kana blockbusters thĩinĩ wa Z Cinema na ST Movie Channels. Wĩrorere drama cia kũgucĩrĩria thĩinĩ wa ST Swahili, Star Life, TDC, ST Sino Drama na Gangs of Manila thĩinĩ wa ST Novela E. O ndũkahĩtũkwo nĩ maũndũ ma mwanya matangĩcirĩrio thĩinĩ wa TCL na Hello Mr. Right thĩinĩ wa Rembo TV. Hinya *856# werũhie subscription yaku ũmũthĩ. Ofera thira tarĩki 15 January. Download Star Times app wĩrorere show yaku njega wĩ handũ o hothe. Star Times, enjoy digital life. Nĩ thinashara na ndagĩka 48 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Deakin College of Hospitality and Beauty. Deakin College ĩno nĩ brand ĩhoketwo mũno nĩ aciari nĩ ũndũ wa gũ-specialize na kothi cia beauty na catering, na warĩkia tũgagwethera wĩra. Gũkũ Deakin College twĩna short courses ta computer packages, barista and mixology, baking and pastry na caregiving. Macerere kampasi-inĩ cia Ũtaroirũ, Limuru, Kawangware, Githurai 45, Kiambu, Juja, Nakuru na Nyeri. Kana ũmarĩrie kũhĩtũkĩra 0720 160 640, 0720
160-640. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kamwigi tugithathaura magathiti na tugicoka thiini wa ngathiti ya The Standard. Rĩu mũtongoria wa bũrũri wa America Donald Trump nĩ ambĩtie gũkorwo gĩkinyũkia makinya marĩa maroneka tarĩ gũkorwo akĩonania icoka ciake cia hinya wa kĩmbara ũndũ mwena bũrũri wake ũkĩonania atĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrĩ mbere mũno kĩmbara na ũhoro wĩgiĩ kwĩharĩrĩria kĩmbara. Mũthenya wa Jumamothi hetũku wikendi ya hetũka bũrũri wa America nĩ wakorirwo gĩtabania tharĩkĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Venezuela na makorirwo magĩka ũguo na tharĩkĩra cia bomu. Thutha ũcio makorirwo magĩikia ngono mũndũ gwĩtwo mũtongoria wa bũrũri wa Venezuela Nicolas Maduro mena mũtumia wake Cecilia Flores na kuna gĩtuĩka atĩ makorirwo magĩkĩrwo ndege mũthemba wa helicopter makĩũmbũkio ĩmwe kwa ĩmwe hatarĩ gũte mathaa ona hanini na makorwo magĩthiĩ kũhithwo thĩinĩ wa njera ĩmwe ĩhithĩtwo thĩinĩ wa iria rĩa Caribbean. Kuna gĩtuĩka atĩ aya erĩ nĩ makorwo magĩkinya igoti-inĩ kũrĩ bũrũri wa America mena thitango itiganĩte ũndũ ũrĩa wakorwo ũkĩhanĩka mũthenya wa Jumamothi mũthenya wa iyo na tharĩkĩra ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩkenia mũno aikari amwe a Venezuela arĩa marakorwo makiuga atĩ rĩu mathĩna mao mothe nĩ mathira na marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Venezuela rĩu nĩ makorwo magĩkinya mũthia. Prime Minister wa UK mwena-inĩ wake etagwo Keir Starmer augĩte atĩ nĩ makenete mũno nĩ gũikio ngono kwa mũndũ gwĩtwo Maduro na thirikari ya China nĩ ĩkoretwo ĩkĩnegena kana nĩ ĩkoretwo ĩkĩregana na ndeto ĩno ĩtongoretio mũndũ gwĩtwo Xi Jinping na ĩkauga atĩ nĩ ũndũ wa kĩeha mũno na wa kũmakania kuona bũrũri wa America ũgĩkorwo ũgĩtharĩkĩra bũrũri wa Venezuela. Bũrũri wa Russia naguo ũtongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Putin nĩ ũkoretwo ũkiuga atĩ gĩkĩ nĩ gĩko gĩtarĩ kĩega ona hanini na mani mahitia manene mũno gwĩkĩrwo bũrũri ũngĩ nĩ bũrũri ũrĩa ũngĩ. Nake mũndũ gwĩtwo Lula da Silva ũyũ nake akorwo arĩ mũtongoria wa bũrũri wa Brazil augĩte atĩ America gũtharĩkĩra bũrũri wa Venezuela nĩ ũndũ unĩte kana ũkoretwo nĩ ũndũ unĩte mawatho ma kĩmabũrũri na nĩ ũndũ ũtabatiĩ gũkorwo ũkĩhanĩka nĩ bũrũri o wothe ũgĩkorwo ũgĩtharĩkĩra bũrũri ũrĩa ũngĩ. Na tũkĩiga thĩinĩ wa bũrũri wa Venezuela kana tũkĩmũrĩka bũrũri ũyũ wa Venezuela ũngĩringithania bũrũri na bũrũri witũ wa Kenya bũrũri wa Venezuela nĩ kĩndũ rita rĩmwe turuma inya 1.5 times bũrũri witũ wa Kenya nĩ bũrũri ũkoragwo thĩinĩ wa rũgongo rwa gĩtarũ gĩa South America na gũkũ nĩ kũndũ gũkoragwo kũrĩ kwega mũno kana gwakoretwo kũrĩ kwega mũno matukũ mathiangĩte mbere ya wathani wa mũndũ gwĩtwo Nicolas Maduro. Ũyũ nĩ bũrũri warĩ na ũtonga mũingĩ mũno, bũrũri warĩ mwega mũno tondũ nĩ bũrũri ũkoragwo wĩna ũtonga mũingĩ mũno wa maguta ũndũ ũmwe na mahiga ma goro arĩ hamwe na thahabu. Kũratuĩka atĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Venezuela ũngĩkinya kũu no make mũno tondũ ona kwĩna thahabu nyingĩ ũguo kwĩna maguta maingĩ ũguo andũ makĩria ma 82% nĩ andũ makorwo mena ũthĩni kana makorwo marĩ athĩni mũno mena ũkĩa mũnene mũno na gĩcunjĩ kĩa 52% kana kĩa 52 harĩ igana kĩa aikari a bũrũri ũyũ wa Venezuela matikorwo nginya na irio cia kũigana makorwo mena ũkĩa mũkĩrũku. Na gwĩtuĩka atĩ maũndũ maya mothe marehetwo nĩ ũici ũndũ ũmwe na ungumania ũitangi wa ũtonga wa bũrũri ũndũ ũmwe na kwĩgwatĩra ũtonga wa bũrũri ũrĩa ũkoragwo ũgĩtabanio na ũtongoretio na ũmenyereirwo wega nĩ President Maduro na bũrũri ũyũ wa Venezuela ũkoragwo na andũ milioni 28 no aingĩ a aikari a bũrũri ũyũ nĩ makoretwo makiura makauma thĩinĩ wa bũrũri ũyũ makĩũrĩra ũhoro wĩgiĩ ũkĩa ũhoro wĩgiĩ njũragano ũndũ ũmwe na maũndũ mangĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Venezuela magathiĩ mabũrũri marĩa mangĩ gwethera ũboco. Wetuĩka atĩ bũrũri wa Venezuela matikorwo makenete ona hanini nĩ ũndũ wa ũkĩa ũrĩa ũrĩ kũu. Mũndũ gwĩtwo Nicolas Maduro ũyũ ũrakorirwo akĩnyitwo mũtongoria wa Venezuela aingĩrire thĩinĩ wa ũteti mwaka-inĩ wa 2000 na hĩndĩ ĩyo arĩ MP. Thutha ũcio akoretwo akĩambata ngathĩ ya kĩũteti agakorwo arĩ mũtongoria wa bunge. Thutha ũcio agatuĩka minister wa maũndũ ma nanja nĩyo Ministry ya Foreign Affairs na arĩ minister mwaka-inĩ wa 2016 gũthiĩ mwaka-inĩ wa 2012. Thutha ũcio mwaka-inĩ wa 2012 nĩ akorirwo agĩtuĩka vice president rungu rwa mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ĩyo mũndũ gwĩtwo Hugo Chavez na wetuĩka atĩ akorirwo agĩtuĩka president wa bũrũri ũcio mwaka ũcio warũmĩrĩire wa 2013 rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Chavez akorirwo agĩkua na mũndũ gwĩtwo Nicolas agĩkĩoya wathani na nĩ wakorirwo agĩkwo gĩthurano mwaka ũcio wa 2013 kũrĩa akorirwo agĩthurwo arĩ ta mũtongoria wa bũrũri ona gũtuĩka akorirwo agĩhotana na kura o nini mũno. Maduro nĩ akoretwo agĩthondeka mbũtũ itiganĩte na ici nĩ mbũtũ itarĩ njega tondũ nĩ mbũtũ cia ungumania, mbũtũ cia ũici, mbũtũ cia ũragani na nĩ mbũtũ ikoretwo ikinyagia na ikoretwo ikinyamaria aikari a bũrũri ũyũ wa Venezuela tondũ kũratuĩka atĩ ũtonga wothe ũkorwo ũkĩgwatĩrwo nĩ aya makorwo thĩinĩ wa mbũtũ ĩno na mbũtũ ĩno ĩkoragwo ĩkĩheo ũgitĩri nĩ mũndũ gwĩtwo Nicolas o ũndũ ũmwe na arĩa marĩ thĩinĩ wa wathani arĩa mena mahinya thĩinĩ wa thirikari ĩno yake. Mbara iria ikoragwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ikoragwo itongoretio mũno mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ wendia wa ndawa
dawa cia kulevya na muno dawa cia cocaine kuratuika ati ni kuri cartel ikorwo gitiritwo muno ni Nicholas mutongoria wa Venezuela na cartel ino itagwo Cartel of the Suns kuratuika ati Cartel of the Suns ino ni cartel ikoragwo itongoretio ni atongoria ng'ũ thiini wa thirikari na ugitiri yamukagira kuma kuri jeshi ya bururi uyu. Tugicoka thina wa rugano ruru mwaka-ini wa 2019 kuri January thutha wa korwo hotanite githurano ni akorirwo akihitithio na President Maduro ehitithio ndagika nini thutha ucio niguo urumwe wa mabũrũri ma gitaro kia America maria meitaga America Organization of American States neo OAS ni makorirwo makiregana na githurano o ndumwe na uhotani wa mundu gwitwo Maduro. Na ukinyithia mwaka-ini wa 2019 mweri ucio wa gatatu makiria ma mabũrũri 50 ni makoretwo makinina ndogo o ndumwe na unyitanĩri kaimana na bũrũri uyu wa Venezuela ari hamwe na mabũrũri maya Canada, bũrũri wa USA o ndumwe na bũrũri wa Brazil ni makoretwo makieherania ogea fiu na bũrũri uyu wa Venezuela thutha wa korwo kwina githurano gitakoretwo kina njira njega kana itakoretwo gikwo wega kuratuika ati kiyuritwo ni uici wa kura. Mwaka-ini wa 2021 igoti ria kima bũrũri-inĩ rĩo ICC nĩ nakorirwo kĩambĩka ũthuthuria wa njoragano thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Venezuela na gwĩtuĩka atĩ President Maduro nĩwe wakoretwo agĩtongoria ũhoro wĩgiĩ njoragano ici na wona orio mwena wake kauga atĩ gaka no gacĩra karakorwo akĩgererio kũhũthĩka nĩ bũrũri wa Amerika nĩgetha ũkorwo ũkĩgwatĩra ũtonga wa bũrũri ũyũ wake wa Venezuela. Uhoro wĩgiĩ thogora ya mĩcinga, uhoro wĩgiĩ dawa cia kũrebia, uhoro wĩgiĩ bara, o ndũmwe na njũragano cia aikari a bũrũri wa Venezuela nĩ maũndũ makoretwo marĩ ma mũtugo ma kawaida thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na nĩ wakĩigua macio mothe makorwo magĩtongorio nĩ mũtongoria ũyũ wa bũrũri ũyũ ũrakorirwo agĩikio thĩinĩ kũgerera cartel ĩno ndakwĩrĩrĩtwo Cartel of the Suns. Uhoro wĩgiĩ wendia wa dawa cia kũrebia mũno cocaine na ingĩ ta icio na kũragĩtuĩka atĩ thutha wa Amerika ukorwo ikinyita mundu gwitwo Maduro na Trump arakorirwo akianĩrĩra na arakorwo kiuga ati we niwe ugokorwo agiathana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Venezuela o nginya rĩrĩa bũrũri ũyũ ugakorwo ukiona mutongoria ũngĩ. Kũratuĩka atĩ rĩu bũrũri wa Amerika nĩguo watigĩrwo thahabu, watigĩrwo maguta marĩa nĩ maingĩ mũno o ndũmwe na mahiga mangĩ ma goro marĩa makorwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Venezuela o kamutongoria ũngĩ. Kurakĩoneka atĩ ĩno nĩ mbica yanakorwo ĩkĩhanĩka matukũ mahĩtũkĩte. Bũrũri wa Libya ũngĩririkana history yaguo, bũrũri wa Kuwait, bũrũri wa Iraq, maya nĩ maũndũ manoneka. Bũrũri wa Amerika ũkaingĩrĩra na wetuĩka atĩ ukorwo kihaniko ũũ nĩ ũndũ wa utonga mũingĩ mũno ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa mabũrũri macio mothe na teneri wa hakuhĩ mũno na ndogo ya hakuhĩ mũno na mabũrũri ta bũrũri wa Russia, bũrũri wa China, bũrũri wa Cuba o ũndũ ũmwe na bũrũri wa Iran na nĩkĩo wakĩigua mabũrũri macio nĩ makoretwo makĩregana gĩa biũ na ikinya rĩa mũtongoria wa bũrũri ũcio ũkorwo agĩikio thĩinĩ nĩ bũrũri wa Amerika. Wathani wa mũndũ gwĩtwo Nicholas Maduro koretwo ũrũgamĩtio wega ũkanyitirĩrwo wega na ũkaheo hinya na mĩnene mũno na mĩritũ mũno nĩ arĩa makoragwo thĩinĩ wa thirikari ĩno mũno atongoria arĩa makoragwo mena mahinya maingĩ mũno nĩo makoragwo makĩhe ũgitĩri arĩa marakorwo mena thũgũrĩ ya ũhoro wĩgiĩ dawa cia kũrebia, ũhoro wĩgiĩ njũragano o ũndũ ũmwe na ungumania na ũndũ ũngĩ nĩ atĩ matharaita makoragwo makĩendio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na njĩra nene mũno na makoragwo makĩendio hatarĩ kũhũthĩra watho kana hatarĩ ukorwo makĩrũmĩrĩra watho. Ũngĩ ũkoretwo anyitĩrĩire mũno wathani wa mũndũ gwĩtwo Maduro nĩ mũrata wake wa hakuhĩ mũno wa kĩũteti na nowe mũtumia wake etagwo Cecilia Flores. Ũyũ nĩ ũkoretwo akĩmũnyitĩrĩra mũno me hamwe na Vice President etagwo Delcy Rodriguez mena Minister wa ũgitĩri wetagwo Vladimir Lopez. Aya erĩ nĩ ũkorwo agĩtuĩka makorwo mena mahinya marĩa maingĩ mũno makorwo manyitĩrĩire mũndũ gwĩtwo Nicholas nĩgetha akorwo agĩthiĩ na mbere na ũhoro wĩgiĩ kũhinyĩrĩria aikari a bũrũri wake. Ndagĩkena Vice President etagwo Delcy Rodriguez, ũyũ nĩ mũtumia by the way, nĩwe anakorirwo akĩoya wathani arauga atĩ nĩ ũkorwo arĩ mũtongoria wa bũrũri o rĩrĩ nake Donald Trump augĩte atĩ nĩ ũkorwo arĩ mũtongoria wa bũrũri ũcio o nginya rĩrĩa wakorwo kwĩna mũtongoria ũngĩ. Na tũkĩrĩkĩria rũgano rwĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Donald Trump na mabũrũri maya matiganĩte ta mabũrũri ma Africa na mabũrũri mangĩ nĩ akoretwo akĩrekereria mawatho ma kũgiria aikari a mabũrũri marĩa mangĩ makorwo magĩkinya thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika kana maingĩre thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika. Tondũ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa
kwina mabũrũri 15 maria magiretio kuingira thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika ari hamwe na bũrũri tũriganĩtie bũrũri wa Tanzania, na harĩ mabũrũri maria akoretwo kiuga atĩ nĩ mabũrũri maria ũgwati mũno matetĩkĩrĩtio aikari akuo maingĩre thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika nĩ hamwe na bũrũri wa Afghanistan, bũrũri wa Burma, bũrũri wa Chad, bũrũri wa Republic of the Congo, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iran, Libya, Somalia, Sudan o ũndũ ũmwe na Yemen. Kwa ituĩka atĩ he mabũrũri mangĩ akoretwo akĩmũrĩkana kamera ona inyuona mwaga gũcenjia gacĩra ti kangĩ no kauga bũrũri wa Venezuela, na mabũrũri maya nĩ bũrũri wa Mexico o ũndũ ũmwe na bũrũri wa Cuba na bũrũri wa Colombia. Akamera atĩ makorwo makĩhũga mũno tondũ wona maga gũcenjia gacĩra ti kangĩ gacĩra no kau nĩ magokorwo magĩtharĩkĩrwo nĩ bũrũri wa Amerika. Na mweri mũhĩtũku ũririkana Trump nĩ akorirwo agĩtharĩkĩra gĩcigo kĩmwe gĩretwo Sokoto thĩinĩ wa bũrũri wa Nigeria na agĩkora kĩũraga itoi iria ciakoretwo igĩtabania njũragano cia Akristiano, na ikundi ingĩ Trump akoretwo akĩrutĩra mũkana nĩ hamwe na gĩkundi kĩrĩa gĩtagwo Rapid Support Forces kĩa RSF thĩinĩ wa bũrũri wa Sudan o ũndũ ũmwe na gĩkundi kĩa Boko Haram thĩinĩ wa bũrũri wa Nigeria. Ũguo naguo maũndũ makĩhana thĩinĩ wa bũrũri wa Venezuela na ũrĩa bũrũri wa Amerika ũrakorwo ũgĩkĩonania icoka cia mahinya ma bara. Katũrĩkie na ngathĩti ya The Daily Nation o ndagĩka ĩmwe tu. Gatheti na The Daily Nation nĩ mũrikĩtie ũhoro wĩgiĩ mathukuru gũcokwo mũthenya wa ũmũthĩ na magĩcoka kwĩna mathĩna maingĩ mũno merĩgĩrĩirwo gũkorwo makĩoneka. Ũhoro wĩgiĩ wagi wa mbeca, ũhoro wĩgiĩ arimũ gũkorwo gũtarĩ na arimũ a kũigana. Tarĩu TSC nĩ anakorwo kĩnegene kauga atĩ gũtirĩ na arimũ a kũigana, ona arimũ arĩa marĩ mandĩkwo na kandarathi ya gũtũra nĩyo permanent and pensionable nĩ makoretwo magĩtĩrĩrio ũhoro ũyũ tondũ kũratuĩka atĩ makandĩkwo o mwaka tũrorete mwaka wa 2027. Ũhoro wĩgiĩ mbeca iria ikoragwo tũmwo kuma kũrĩ thirikari gũthiĩ thĩinĩ wa mathukuru maitũ kũragĩtuĩka atĩ ici itingĩigana tondũ kũringana na arimũ anene a mathukuru marauga atĩ mbeca ciakorirwo ikĩhĩtũkio mwaka-inĩ wa 2014 na gwatuĩka atĩ kuma hĩndĩ ĩyo maũndũ nĩ maingĩ mũno macenjetie. Mbeca iria ikoragwo igĩtũmwo no iria na maũndũ nĩ macenjetie, mathogora ma indo makambatĩra, na nĩkĩo arimũ anene marakorwo makĩendekithia makorwo magĩtĩkĩrio gũkorwo makĩongerera school fees nĩgetha makorwo makĩhota gũkorwo makĩheana motungata marĩa makinyanĩru thĩinĩ wa thukuru ciao. Ũhoro wĩgiĩ gũthurwo gwa thukuru kana arutwo gũkorwo makĩoya thĩinĩ wa grade 10 nĩ ũndũ ũngĩkoretwo wĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ nginya ndagĩka ĩno kwĩna arimũ kana kwĩna arutwo matarĩ maramenya magũthiĩ thukuru irĩkũ no ũkĩririkane mabatiĩ gũkorwo makĩingĩra thukuru kiumia tũrorete kuma tarĩki 12 ona gũtuĩka nayo thirikari nĩrakorirwo ĩkĩongerera thikũ cigana ũna gatagatĩ ga tarĩki 6 nĩ kuma mũthenya wa rũciũ o nginya tarĩki 9 mweri ũyũ tũrĩ icio nĩ thikũ 4 iria arĩa marenda gũkorwo magĩcenjia thukuru magakorwo magĩkwo gatagatĩ ka mũthenya wa rũciũ o nginya tarĩki 9 nĩgetha kuma tarĩki 12 arutwo makorwo makĩingĩra thĩinĩ wa thukuru. Ũhoro wĩgiĩ mathukuru gũkorwo magĩkĩrwo thĩinĩ wa classifications C1, C2, C3 na C4 aingĩ nĩ marakorwo makiuga atĩ ti ũndũ mwega tondũ rĩu arutwo aingĩ marakorwo makĩhũranĩrĩra kũingĩra thĩinĩ wa thukuru ici cia C1. Tarĩu ũngĩrora mathukuru marĩa makorwo magĩtongoria ta thukuru wa Alliance, thukuru wa Kenya High, thukuru wa Mangu, kũratuĩka atĩ mathukuru macio matatũ nĩ makoretwo makĩamũkĩra applications kana arutwo marenda kũingĩra thĩinĩ wa mathukuru macio matatũ, arutwo makĩria ma 20,000 no mieke ĩrĩa ĩkuo nĩ mieke 500 peke yake no makorirwo makĩoya arutwo 500 gwatuĩka atĩ acio angĩ no gũkorwo nĩ kũrĩra magokorwo makĩũrĩra thĩ. Nĩ maũndũ marĩa makĩrĩ kuo kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩigua maũndũ ũrĩa magokorwo magĩikara o rĩrĩa tũkĩrorete thukuru igĩkorwo igĩcokeria kuma mũthenya wa ũmũthĩ kiumia gĩkĩ o ũndũ ũmwe na arutwo a grade 10 kũingĩra thĩinĩ wa mathukuru wona twakinya kiumia tũrorete. Kenya School of Medical